Nĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũkinyanĩria wa mawatho na kũrĩa ndereti ĩgiĩ mĩikarĩre ya aruti a wĩra nja ya bũrũri makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa Kĩarabu yarahũrirwo rĩu kamĩtĩ ĩno ĩkĩmenyithio kwaga gũkinyanĩra kwa mĩtaratara ya kũgitĩra Akenya makĩruta wĩra mabũrũri-inĩ maya. Kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa Labour Shadrack Mwadime, gũkinyĩria rĩu mabũrũri 17 makĩria ma Kĩarabu matirĩ maretĩkĩra gwĩkĩra thaĩri ũiguano wao na Kenya igũrũ rĩgiĩ kũgitĩra Akenya arĩa mararuta wĩra kuo, ũndũ ũyũ ũgĩkĩrĩra nganja mĩikarĩre na ũgitĩri wao. Right now it is an arrangement between an employer and a seeker. They are not protected in any way. So these BLAs are important, but they are not constraining Kenyans from going and giving and getting these opportunities. Mabũrũri maya nĩ hamwe na Kuwait, Saudi Arabia, Jordan, Poland, Ireland na Egypt. Gũkũ ningĩ mabũrũri ma Kazakhstan, Malta, Bahrain, Oman, Israel, Vietnam, Russia, Tanzania na bũrũri wa Ethiopia onamo makĩingĩra itari-inĩ rĩrĩ. And among the issues that the committee had raised is one, the mistreatment of Kenyan laborers in Saudi Arabia, which has been an issue that Kenyans are aware of. And they also raised issues of the recruiting agencies that take these migrant workers to such countries. Thengia ya mabũrũri maya kwaga gwĩkĩrĩra ngirimiti ici cia kũgitĩra Kenya arĩa maramatha mawĩra kuo, mabũrũri maya makoneka kũgucĩrĩria Kenya na mĩeke makĩria. Kũrĩa gũkinyĩria mweri tũrĩ wa kana, Saudi Arabia yanĩrĩire mĩeke ya mawĩra 244,000 kũhĩtũkĩra rũhonge rwa thirikari rwa NEA, Qatar ĩkĩrũmĩrĩra na mĩeke 2,689, Australia na mĩeke 2,422, Kuwait ĩrĩ na mĩeke 122, UAE na mĩeke 80, Oman mĩeke 60, naguo bũrũri wa Serbia na mĩeke 50 ya mawĩra. He has expressed that one of the challenges that they have is the back and forth, because they will contact those concerned in a country who are dealing with these BLAs, and their response will be, "We are still not ready, please wait." Onayo thirikari ĩkoneka gwĩkĩrĩra gũtigĩrĩra Kenya nĩ mamatha mawĩra mabũrũri-inĩ maya, kũrĩa rĩu rũhonge rwa wandĩkani rwa NEA rũthomithĩtie Kenya 217,000 kothi cia mawĩra makĩria ma nyũmba, kũrĩa namo mathukuru 136 mahetwo marũa ma kũheana mathomo maya makĩria kũrĩ Akenya arĩa marathamĩra mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu. The issues that we face as a country is unemployment. So this is an area that all government agencies must work together to ensure that Kenyans are aware first of the opportunities that are out there, and how do we all coordinate for our young people to take up this opportunity. Kĩũria kĩnene nĩ gĩtũmi gĩa thirikari gũtura na kũhũrĩra ndebe mĩeke ĩno o rĩrĩ ĩtarĩ ĩrahota gũthondeka njĩra cia kũgitĩra Kenya, gũtarĩ mũndũ ũĩ rĩrĩa mabũrũri maya magĩtĩkĩra gwĩkĩra thaĩri cia ũiguano ũyũ. Harĩ nĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.